Ũiguaga talent is what you like doing most. Angĩkorwo nĩ wendete kũina, kĩheo kĩu Ngai akwaire no gĩgũtware kũndũ kũnene mũno. Ũyũ athiĩte nginya Mombatha na ndege nĩ ũndũ wa kambuni ĩtagwo Expedition Masai Safaris. Nĩguo mũite ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Koguo ona mwamwona haha mũmenye nĩ aikarĩire gĩtĩ kĩa ndege na nĩ kĩguoya kĩa mũndũ. Nginya aya mũkahikio nĩ mũite, niĩ ndikũhenania ngiuga ũyũ na cũcũ wao nĩ ũgũkorwo tũgeithie. He handũ ndege ĩkũrũkaga ũguo, he handũ ndege yumaga thĩ ũguo. Haya, aya tũtarĩ twathiĩ na ndege rĩ, ona niĩ nĩ kwĩrwo njĩragwo rĩ, he handũ ndege ĩthiaga ũguo ĩkagamba kacha kacha ĩ igũrũ ũguo ĩgacoka ĩkarani. Ndaiguire mũite tũthiĩte tũhorerete, twarĩ nake tũhorerete wega, rrrr, ĩkĩgamba kacha ngaigua "Uu, coco!" Kĩguoya kĩa mũndũ na no kĩkĩonaga na thiĩ. Koguo ũrĩa ũrahikio nĩ mũite amenya nĩ kĩguoya kĩa mũndũ, ũke wĩna ũrũme ũmenye haha no Ngai agũteithirie. Tũtanamba itanamba gwĩta pastor, nĩkĩo tũthiĩ nyũmba-inĩ. Niĩ no njonoke mũno mwaka wa last year, aya othe ũrona haha ma content creator, niĩ nĩ ndĩmũrutĩire ngobia. Last year nĩ ndahingũrĩire my mom nyũmba, na niĩ angĩkorwo he ũndũ nyendete nĩ ũhoro wa aciari. Mũciari nĩ akũreraga mũno na ruo mũno, akanyanywo gĩcagi, kũrumwo nĩ ũndũ wa we wĩ mwana kĩkĩ. Koguo rĩrĩa ndokire Nairobi nginya ngĩingĩra Kameme TV, niĩ ndahoya Ngai mũno njakĩre aciari. Ngai nĩ ahingirie wendi wakwa na ngĩakĩra aciari. No gĩtũmi ndarĩ na kĩrĩro kĩngĩ mũno kĩnene biũ tiga gwakĩra aciari. Gũtirĩ ũndũ wĩ gĩcono, wĩ gĩconoko nĩ wakĩra aciari, ũcoke o harĩa aciari acio maratũraga, we nĩ wamakĩra kĩnyũmba kĩa ihiga, ũcoke wonage mũciari waku ningĩ nĩ acoka kũrĩa aratũraga gĩbarũa anyanyagwo, nĩ acoka kũrĩa aratũraga gũtua majani anyanyagwo. Niĩ ndĩrenda andũ a gũkũ kĩa matheri, oyai moko manyu na igũrũ muge nĩ twakĩra mũite nyũmba ya ihiga. Kũrĩa arathiaga kũrĩa ngorogoni kwendia majani, agathiĩ kimbo, na mũite nĩ akoragwo na thĩna wa maitho, akoragwo na poor eyesight. Ugai na rĩtwa rĩa Jesu ndagacoka kuo rĩngĩ. Amen. Mũite ndũgacoka kuo rĩngĩ. Na nĩkĩo niĩ ndarũgama haha, niĩ no ngene mũno. Pastor, Pastor Kĩama, ũtanacoka gũtirĩ ma gũtirĩ kĩndũ gĩ na nginya inyuĩ andũ a itũũra no hoe inyuĩ, no inyuĩ nĩ inyuĩ mugagĩra mũndũ ngemi, na no inyuĩ mũcokaga gũka kũmunyanya. Na ndiramenya kana nĩ ngũhũrwo na kuona ndingĩoneka ndĩ mũnini mbere yanyu. Mũite ndĩramenya angĩthiĩ na mbere haha kwendia majani, athiĩ na mbere na kwendia kahũa gake ũguo, o inyuĩ mũramũcelebrataga nĩ aka nyũmba, no inyuĩ mũgacoka kũmwĩra o rĩu arakirwo kĩnyũmba kĩa ihiga haha, nĩ ambia gwaka majani, nĩ ambia gũkũrũria majani, nĩ ambia gwĩka atĩa. Niĩ no hoe, no hoe mũhoere mwana ũyũ. Rĩrĩa twarĩ nake kũndũ gũgwĩtwo Mombatha, twathiĩ nake thikũ 3, na niĩ ndĩ wa rika rĩake, no njuge nĩ ndonire mwana ũyũ ena thĩna wa maitho, tondũ nĩ ndeire John Chege niĩ ndũkandware. Ndonire ena thĩna wa maitho, tondũ nginya twatua gũthiĩ na mũite ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, nginya twatua gũthiĩ, watua gũthiĩ, twakomboirwo rumu ĩmwe, watua gũthiĩ kĩoro, mũite no arĩkũria gũingĩrĩra. Ena thĩna wa maitho, inyuĩ menyagai ũguo, tondũ nĩ ugaga nĩ endagia majani na nĩ endagia kĩrĩa gĩothe ahũkaga nginya ngandania. No tũkorwo tũigĩte mwana-inĩ ũyũ hatĩka-inĩ, ti twamwakĩra nyũmba ĩno yothe ya ihiga, tũcoke tũmũcokie kũrĩa roundabout-inĩ Nairobi, na nĩwamenya gũkorwo na ngari nyingĩ, anyitĩte ngandania ũguo, nginya kũgũthwo nĩ ngari no agũthwo. Tondũ mũite nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kĩrĩa mũite akoragwo ahetwo nĩ Ngai tiga eyesight, nĩ akoragwo ahetwo matũ. Nĩ ndoririe mũite ta ũrĩa twathiĩ nake Mombatha, ndonire mũite aikĩrio kĩndũ kana atwo gũthoma message na thimũ yake, no nginya akuhĩrĩrie ũũ nginya one kĩrĩa arathoma ũguo. Gũkuhĩrĩria ũguo ndĩrakuhĩ rĩu, we no onere hau, no mũite no nginya akuhĩrĩrie ũguo. Koguo niĩ no hoe Ngai na na pastor, niĩ no hoe, hoera mwanake ũyũ atige makũrũrie majani, atige kũrũria kimbo, na rĩkorwo Ngai no acenjie mũtũrĩre o ũguo aracenjirie mũite araikara nyũmba ya ihiga, na rĩkorwo tu no amũcenjerie tu aige kabiacara gake handũ andũ marĩũkaga makamũkora hau, mũingĩ atige gũcoka gũthiĩ Nairobi kũrũria ngandania gũthiĩ kĩ. Angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka ũguo, oya moko manyu na igũrũ muge mũite nĩ egũcenjerio mũtũrĩre. Na nĩkĩo rĩu ngwenda kũha kanya gaka, tondũ kaũndũ gaka ka mũite mũite ndũkarere, Ngai nĩ egũcenjia mũtũrĩre, tondũ kaũndũ gaka ka mũite ndĩramenya nĩ egũcenjia. No hoe tũngĩona tuona ĩkorwo nĩ 100,000, nĩ kwenda gũco ĩha live yakwa, nĩ kwenda gũcokeria kambuni-inĩ ciothe iratũ-sponsire. Ngĩũka hano wega ndĩmwĩre niĩ na ũhoti wakwa twĩna person twakinyĩire nyũmba-inĩ ĩno rento, tũkĩgeria gũcangithia tuona nginya 3,000 gũkoma. No nĩ kwenda gũcokeria Reverend Ben mena Karango wa Mũraya na Ndama, arĩa othe maingĩrĩire nginya nyũmba ĩno ĩrarĩkia, nginya yarũirwo mabati. No iwa twaheo ite nĩ elegance. Kaĩ Ngai ũtangĩtũma mũndũ wĩgocithie, mũite atige gũthiũrũrũka na majani, aige kabiacara ona ĩkorwo nĩ haha kĩamatheri, harĩa andũ marĩmũkoraga makamũgũrĩra indo ciake ho. Koguo no hoe angĩkorwo no ũhutio nĩ ũndũ ũyũ, tũtanamba kũhingũra nyũmba ĩno, na mũnjĩtĩkĩrie heane namba ya mũite online, njoke njuge angĩkorwo wĩ hana nĩ woka gũ celebrate kĩrathimo kĩa mũite, tũtaneterera Karangu wa Mũraya na Reverend Ben, ndĩramenya me bara, kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo wĩ nakĩo, tũtigũkĩte tũgũkĩte gũkenerera, no nĩkuo ndaiguithĩka. Kana nĩ ndĩraria ũru? Nĩ ndĩraria wega, no nĩkuo ndaiguithĩka. Tũngĩonera mũite ona ĩkorwo nĩ haha akomborerwo gatuka haha bara, ĩ mũtikũmũ-promote twamũigĩra kawĩra haha, na no ithuĩ niĩ nawe nĩ tithe tũkũmũigĩra. Koguo ĩkorwo nĩ waiguithĩka, namba ya mũite kawa irimũ ona inyuĩ mwĩ online nĩ 0790 00 25 71, 0790 00 25 71. Koguo niĩ ngũnengera mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũgũtũinithia kĩgoco, no nyende nyambe nengerwo kĩũndũ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, na ikorwo nĩ 100 kana nĩ 200, kana we no wĩ haha wĩ mũrathime, ona no ũkĩuge nĩ wamũigĩra biacara ĩyo. Niĩ no njokerie Ngai ngatho tondũ twarĩ na mũite Mombatha, no nĩ kũrĩra arĩa tondũ nĩ aramenya nginya handũ athũkĩirwo nĩ rĩera rĩa ndege, akĩigua gũtahĩka nginya ndarona harĩa aratahĩka, atahĩkire ma nginya mbere ya andũ. Ngĩra andũ acio mũtikamũkue ũru, mamwana ũyũ ndarona tondũ endete nginya kũhũrwo ũyũ. Ngĩmwĩra mũtikamũkue ũru, kwanja ndaririe gĩthũngũ, "Don't carry him nonsense, he is not seeing far." Agũkua ũru nĩ tũthake tũgĩkaga atĩ don't do it. Do not carry him nonsense, he is not seeing far. Tondũ atahĩkire ma mbere ya andũ na agĩtahĩkĩra andũ tondũ nĩ athũkirio nĩ rĩera rĩa ndege. Koguo no hoe no gũtũinithia kĩgoco tũtanamba kũhingũra nyũmba ĩno. Namba arĩa mwĩ online, namba ya mũite nĩ 0790 00 25 71, 0790 00 25 71. Ĩkũruta George, nĩ George Mũite Chege, ũrĩa George Mũite Chege, 0790 00 25 71, ĩkũruta George Mũite Chege. Koguo ũrĩa wĩna ũngĩtũinithia kĩgoco ndagĩka 2, angĩkorwo wĩna kĩndũ kĩnini tũigĩre mwanake ũyũ biacara, reke twarĩkie nyũmba ĩno, mathĩna marĩa mothe arabĩcaga atige, mũmũkorage handũ akĩendagia, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekũmũteithia. Koguo kĩhiki wa gĩthomo nĩ ndĩramenya mwena ũcio wĩ sawa. Eha ĩ nengera Linet ũke haha ũtũringithie rwĩmbo kĩondo gĩkĩ. Pastor ĩkoma no iguithie ũkama ũnjarĩrĩrie kũrĩ andũ aya, ndĩramenya toko niĩ no njage kũiguithĩka, no we wetia raini nĩ mekũigua. Tũigĩre mwanake ũyũ biacara. Mũite tiga kũrĩra, nĩ gũkwagĩra o ũrĩa Ngai wagwakĩire nyũmba ĩno, nĩ gũkũigĩra biacara. Haya. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Ndege ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie. Mwathani akumio. Rĩu nĩ tũkwenda kuona andũ.